Kaunti ya Narok na Naikuru gwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha mwaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ, kũrĩa iratigirie andũ amwe makuĩte na angĩ makĩhonia nguraro. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Gavana wa Narok Samuel Tunai nĩonetie ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Narok kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe mĩikarĩre-inĩ yao, akiuga hatirĩ bata wa gũcongerwo nĩ andũ arĩa thĩna waumĩra, o mararĩa thĩna no arĩa maracongera ngũĩ o marathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao hatarĩ ũndũ ũramagia. Nataka tu kuwasihi na kuwaomba ya kwamba tukiwa wananchi ya Narok, tafadhali isiwe sisi tunajulikana sana kwa vile tunagawanyika, mambo ya wizi ya ng'ombe, mambo ya kunyang'anya watu mali, mambo ya kuua mandugu zetu. Wacha isiwe we are known because of bad things. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Bomet Joyce Korir na mũmbunge wa Narok East Ken Kiloku arĩa marũmagarĩtie Gavana Tunai igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca kaunti-inĩ ya Narok nĩ maroririe ateti gwĩthema na mĩario ĩrĩa ĩngĩtuthũra ngũĩ. Tumekuwa na vita ya hapa na pale, na ningependa kusema hivi, vita hakuna mahali itatupeleka. Sisi kama wajamii ya Kalenjin na Wamasai tumeishi kwa muda mrefu sana. Atongoria yothe nĩ maroririe mũingĩ kũnyitanĩra na gwaka icigo ici hamwe, amu gũkũ nĩkuo kwao na matirĩ kũndũ kũngĩ mangĩta mũciĩ. Amelete 20,020 makofi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Nyambura.